Aikari a wadi ya Kagondo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ macokanĩrĩirio gĩthomo-inĩ gĩa kũmohĩgia na kũmatara harĩ tabarĩra iria igacĩrithagio nĩ kĩgĩna gĩa thirikari cia matũũra. Imwe cia tabarĩra iria merĩtwo ingĩtabanio nĩ thirikari nene nĩ tabarĩra cia ũgitĩri, mathukuru na thitima, nacio cia thirikari cia matũũra nĩ ũtabania wa maĩ, gũthondeka njĩra cia mĩbutĩti hamwe na gwaka thoko na ingĩ nyingĩ. Ciothe na twathondeka strategy na twageria kũheana maũndũ marĩa mothe mekuo. Ta rĩu nĩ twetĩria Ngai-inĩ primary renovation, twetia security light, twetia fencing, twetia kĩwanja kĩu gĩthondekwo na gĩcoke ciana ikĩheo uniform. Na nĩ njũĩ ta mheshimiwa witũ tondũ nĩ mũndũ wendete gĩthomo, maũndũ mau mothe nĩ egwĩka. Aikari acio nĩ matũgĩirie gĩthomo kĩu makiuga rĩu nĩ mekũgĩa na ũmenyo wa nĩkũ mabatiĩ kwerekeria mateta mao rĩrĩa maũndũ matarathiĩ wega. Tũgũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ community hall gũthomithio tofauti ya maũndũ ma CDF, marĩa CDF ĩngĩka na maũndũ marĩa county government ĩngĩka. Nĩ mathiĩte na mbere na kũgathĩrĩria kĩgĩna gĩa thirikari nene nĩ ũndũ wa gwaka irathi mathukuru-inĩ hamwe na kũheana ũteithio wa basarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩta Mũrugi wa Gũcuu.